Gakunyita ugani muno mwiroreri witu wa Muthingi TV muthenya wa umuthi akiri tariki 9 mweri wa kanana mwaka wa 2023. Karibu sana na nigetha tutwarane hamwe nawe thiini wa tafarira ya Igaguriro na kuo guku ni kwa Muthingi TV. Gikunyita ugani na moko meri nguhimbirie na nigetha tuko tugitwarana hamwe nawe muthenya wa umuthi ni Wednesday, muthenya wa gatatu hari kiumia. Nie njitagwo Muthoni wa Wambugu na no kinjite Muthoni wa Wambugu nyarari kuria mwena wa Facebook notagwo Muthoni wa Wambugu nyarari, na ningi no Muthingi TV kuria tafarira citu igikoragwo ikimemerekio na njira ya imwe kwa imwe ni undu wa andu aria magitwendete muno na aria magimukaga kuma thi cia nanja. Tugacokia ngatho muno ni gukorwo tukiri hamwe rucini rwa umuthi. Ni tukiri na maundu maria tuguthagathageire maingi mega tuko tukimurika bururi wa Kenya uria urakigariura, na ningi no tukumurika njira cikigimainie na wonjoria thiini wa kuma ithaa ria thaa 2 kinya thaa 3 ni gukorwo nginyitanira na njamba gwitwo Bernard Ndungu na nigetha tukimurike horo wigie woigithia kuma kuria kambuni ya Golden Green Properties Limited, na nigetha tugikorwo tugigitamburukia maundu matiganite hari we urenda ngundu no tutanakinya hari macio mothe. Ni tukumurika uria bururi ugitarie na okama kawaida muthenya wa umuthi tukiwambiriria tukuwamba na tuwige moko-ini ma Jehova na tuguthoma ibuku ria Ngai riri haha, ibuku ria Leviticus na gikuyu ni Alawi nayo ni Alawi Leviticus. Maita maria maingi gikuyu rimwe giaga kuingirana na githungu, koguo thiini wa Leviticus na riri ko riri ibuku maya buku-ini ma haha mbere thiini wa kirikaniro. Alawi 19 kamuhariga 18 ibuku ria Ngai rirauga atia? Leviticus 19 verse 18 kiugo kia Ngai kirauga ndukerihirie hari mundu o wothe kana umuiguire uru. Endaga mundu uria ungi ota uria wiyendete we mwene. Nie ni nie Mwathani. Ucio ni Ngai ugite, niwe wandikite maandiko mau, niwe uraheana uria tubatie gukorwo tugiikara. Riri ni riandikithia rimwe kana riathani rimwe ria mathani maria Ngai akorirwo agituhe. Ndukerihirie hari mundu o wothe ona kana umuiguagire uru. Endaga mundu uria ungi ota uria wiyendete we mwene. Nie ni nie Mwathani. Ngai arotuteithia na nigetha tutigage maita maria maingi gukorwo tukirihiria riria wekwo kauru ni mundu. Maita maria maingi ni maria tuhiuhaga gukorwo tukirihiria. Ningi ni arauga twendanage tondu Ngai ni endete muno kuhuthira wendo. Ngai aharurukaga handu hothe hari na wendo na ni atutite muno na kauga twendanage. Ungirora mathani make uria makoragwo magayanĩkanĩte in the 10 commandments, ni hakoragwo mathani ma Ngai na ma mundu. Mambere ni uhoro wigi ndukanahoe Ngai ingitiga nie ni Ngai waku, ndukanaimanĩrĩre mihianano. So mathani mambere makoragwo mari about God, no maya mangi mothe makoragwo mari about we relationship yaku na mundu. Ndukanaiye, ndukanerirerie, ndukanoragane, athikanagira tia thoguo na nyukwa. Macio mothe makoragwo mari kurirate na mundu, na nona ni maingi. Koguo Ngai ni endete muno handu haria hari na wendo, koguo ni aratuthingireria tukorwo tukiendana na makiria tutigakoragwo tugitake revenge kana gukorwo tukirihiria. Ndiri undu ungi nguongerera, Ngai arotuteithia maundu-ini maya mothe atumenyerere atuike maundu mega na makiria muno tukahotaga kumenya ati ti wega gukorwo tugikirihiria. Ni atukania na auga tutikaiguanagira uru, no handu hoguo ri reke twendage andu aria angi ota uria twendete ithue enyewe. Ngai wa moyo aroheo gitio na ugoci rucini rwa umuthi, arotindania hamwe na ithue, arotumenyerera maundu maitu marwagirira ni tondu ni Ngai. Twamwita Mwathani atwathe atuonie njira iria njega na ithue turumirire twina wathiki. Ngai aromumenyerera maundu-ini manyu mothe, biacara-ini cianyu, imathiro-ini cianyu. Ngai arokorwo hamwe na inyue na maundu manyu makiagirire na kiria mukuhutia thereme, na Jehova agituthie mbere atugitire na atwike wega. Ciana ikihinga mathukuru, gukiarirwo miario muthenya wa umuthi thiini wa utongoria wa bururi, hari utongoria wa miena ino yeri thiini wa thirikari oro hamwe na mwena wa mung'ethaniro. Tugakihoya Ngai akorwo aikarĩire gĩtĩ kĩrĩa gĩgĩake thiini wa miario iyo. Ritwa ria Ngai rirogocwo ti ndai thayo, na Ngai wa muoyo angiro kimugitira na nitugicenjie ngia tuingire thiini ndu mange rucini rwa muthi. Uguo ndakwira ni tariki 9 mweri wa kanana mwaka wa 2023. tuthiite wega muno makiria kiumia kia mbere turakorirwo tugikiinikiriria na ngatheti citu ikire na maundu maingi. Ari muthenya wa Wednesday icera-ini ria president muthenya wa ira riria gatano thiini wa gitero kia Mount Kenya region
na maria mothe athiete na mbere na guthunduria na kwirira kirima macio mothe mari ngatheti-ini citu rucini rwa umuthi no ngatheti-ini ratariria 1 year later what happened muthenya wa umuthi twakorirwo tugikiuga kumira na nigetha tugacagurane but now what follows 1 year later ngatheti ya The Standard iragitariria maya mothe ikauga on August 9 2022 andu ni makorirwo marite miraini minene aingi magigithie gucagura na makienda gucagura mutongoria uria mendaga akorwo akimatha gwa kahinda ka miaka 5 kuringana na hetoku ni twakorirwo tugicagura President William Samoei Ruto ari mutongoria wa gatano bururi-ini wa Kenya namo ni maundu mariku macio akoretwo agika hamwe na thirikari yake gwa kahinda gaka ka mwaka umwe ngatheti nayo gagitariria macio ni tuko na tuko tugikimataariria na wari ngatheti ya The Daily Nation nayo iramurika ikauga how juniors bagged 600,000 each per month in allowances. Uyu ni uhoro wigie waki wa mabarabara na maundu magitiganite macio mothe ni tukumurika na nigetha tukione amwe ahuri a biashara na aruti a wira na ni mawira ma thirikari the Public Works Department of Public Works ni mawira ta mawaki ma mabarabara no gukakirwo andu aya ni mainukagia imanjika cia mbeca. You can imagine mundu akiinukia kimanjika kia mbeca 7.4 million naya ni andu mari na mishara annually o mwaka ukainukia milioni 7.4 na ici ni allowances my friends tutitarite mushara macio ni tukumurika naguo undu ungi utaririo ngatheti-ini ino back to Bomas where it began today. Representatives of the President Ruto and the opposition leader Raila Odinga converged for talks to end lingering post-election crisis at a venue where a year ago the warring faction scuffled prior to the declaration of polls results following a tight presidential concert. The dispute has persisted since. Ni ndugamano iria ikoretwo ho gatagati ga thirikari na mung'ethaniro no muthenya wa umuthi makiambiriria thabari ya ikinya rimwe ria mbere muthenya wa umuthi magikinyukithia ikinya ria mbere hari gwetha kihonia kigimainie na maundu maria makoretwo kuo thiini wa bururi hari utongoria uyu turauga wa mwaka umwe koguo ni tukumurika maya tukunyitithania ngatheti ici cieri nigetha tukirore koguo njitikiria na nigetha tuko tugigikiria rucini rwa muthi na ni ngatho muno makiria ndi mutume ngeithi kuri inyuothe ngeithi cirauma kuria Nanyuki kuri engineer Njoroge arauga ari mitambo-ini ndimugeithie muno rucini rwa muthi na ngeithi ingi cirauma kuria Kikuyu kuri Dr. Hook asante sana rucini rwa umuthi Karoli Peter Nick Motito asante ni nguonete message yaku Dorcas Mash kuma kuria Thika ni ngatho muno makiria thie na mbere kwananiria hamwe na ithu namba itu ya SMS kaneria ungihuthira thiini wa WhatsApp ni 0794 442544 ni huthoguo ni 0794 44 25 44 na nigetha tukorwo tugigicemania kana tugikiaraniria na ni ngatho muno makiria Kimani wa Wachira ni tugukorwo tukinyitanira nake ihinda ritakiri kuraihu na nigetha tumurike maundu uria magitarie rucini rwa muthi thiini wa ngatheti citu ni tugukorwo na Bernard Ndung'u uyu nake ni umwe waria matongoragia kambuni ya Golden Green Properties Limited kirekaria muthia ni gukorwo na Lydia Jerry o tukimurika uhoro wigie atumia na utongoria wa atumia rucini rwa umuthi na ngagicokia ngatho muno makiria rucini reke tukorwo tukiingira na uhoro wigie President William Samoei Ruto gugikorwo akiricera-ini riake kuria thiini wa gicigo kia Mount Kenya region na nigetha ngogicokereria tumurike uhoro wigie ndereti itu rucini rwa umuthi ro hamwe na kinyagia uhoro wigie mung'ethaniro gukorwo magikiheana mirugamo yao ikigie muthenya wa umuthi Wednesday kuria Bomas of Kenya kumanagia na thaa 5 rucini rwa umuthi ni gugukorwo na kunanira njung'o kwa atongoria aririkana muungano wa Kenya kwa muungano wa Azimio acio maratongorio ni atongoria matiganite the minority leader akirio kuo na mwena wa Kenya Kwanza mundu gwetwo Opio Wandanyi niwe mutongoria kuma kwenda kwa Azimio no thirikari ni tukire na Kimani wa Icung'wa na koguo kuma thaa 5 cia muthenya wa umuthi ni twirigireire micemanio yothe ugikorwo igikihanika koguo thutha kaida gatari kuraihu reke tuthikiririe miario ya atongoria akuma na wa Azimio na matanya mao na merigera mao makigimainie na miario ya muthenya wa umuthi.
regarding the planned talks with the Kenya Kwanza, we are here to announce that we are ready. We are particularly ready to return to Bomas of Kenya. We continue regarding Bomas of Kenya as a sacred ground when it comes to the quest for reform, change, and national healing. Our team remains as previously announced. Issues for discussion from our side remain. 1, cost of living. 2, audit of the 2022 presidential election results. We have met today to review the situation in the country against the background of planned dialogue with the Kenya Kwanza. The meeting also took place against the background of a running somber mood across different parts of the country, occasioned by police brutality. If you want to know how brutal and murderous our security forces were in the protests, you have to pay attention to the burials that are taking place across Kenya. All attended some, and we will be attending some more in the near future. Confirm that police killed and wounded many Kenyans. It should never have happened. It should never have happened again. And more importantly, we will do whatever it takes to ensure justice for the victims. We will ensure the perpetrators of these crimes pay. It's actually very disappointing to see a statement from Inspector General of Police, Mr. Kome, saying that we hired dead bodies to accuse police of brutality. Nĩ ngatho nĩ twagĩcokereria tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe ngathĩti-inĩ citũ. Karibu sana. Asante. Kĩmani wa Wachira ĩgeithia mwĩroreri witũ. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri na mũndũ ũratũthikĩrĩria twaroka rĩngĩ. Nĩ niĩ njĩtagwo Kĩmani wa Wachira. Nĩtwoka tũrore marĩa motetwo rangi ngathĩti-inĩ citũ, twarĩrĩrie ũhoro wa gĩcigo gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya, ona ũteti witũ wa bũrũri, ona tũteretange tondũ ita rĩtarĩ ndundu rĩrugagwo na njũgũma ĩmwe. Nĩ ndũmĩtwo ngeithi kuria Monday ndarokete ndathiĩte kuria kũndũ gwĩtagwo Mũrang'a, Gatanga constituency. Twĩna mentorship, twĩna Shiro wa chef, nanjĩrĩria ngũgeithie nĩ ndageithĩka mũno wa St Mary's Rwagetha. Ira ndĩrarĩ Nyĩrĩ ndĩragirwo ngũgeithie nĩ mũndũ wĩtagwo Wachira Kĩmũhu na arutwo othe Kĩmũhu ndamuona na arutwo othe a Nyeri Tertiary Students Association. Bado kũu nĩtwarĩ na mũndũ wĩtagwo Harrison ũrĩa nĩwe chairman wa arutwo a Kiambu, nĩranjĩrĩria ngũgeithie, na bado mũrata waku ũngĩ wĩtagwo Melvich Njoroge nĩranjĩrĩria ngũgeithie, nĩ njũĩ nĩokĩte gũkũ nĩguo nĩ ũrĩa wa kũrĩa Mũrang'a Students Association. Twarĩ nao Nyĩrĩ Kagongona tũrarĩ na manjĩra mangĩndũ mangĩithi njage gũkinyia. Nĩ ũkacokia kĩũria. Ĩyo nĩ mbara njũru mũno na ndikwenda mbara nĩndacikinyia. Asante, na nĩ ndamũkĩra na nĩtwacokia ngatho na nĩgũgĩathĩka na kwĩhokeka. Asante sana. Tũkũmũrĩka ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ ĩmwe kwa ĩmwe, na tũkĩambĩrĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ the headline itũ nĩyo mũno tũgũkorwo tũgĩkĩrora 1 year later nĩkĩ tũkoreirwo tũgĩkĩrwo nĩ thirikari mũthenya ta wa ũmũthĩ. Nĩ kumĩra arĩ kumĩra na ũgĩthiĩ ũgĩcagũra mũtongoria ũrĩa wendaga na arĩa ũrĩa wothe wacagũrire rĩ, nĩkĩ tũkoretwo tũgĩkĩrwo thutha wa mwaka ũmwe. Yes. Nĩma mũthenya ta wa ũmũthĩ mwaka mũhĩtũku Wanjikũ nĩokĩrire agĩthiĩ gũtuithania Ngano na Thawani. Oh yes. Na nĩambĩrĩirie gĩtĩ kĩa MCA agĩtuithania, agĩthiĩ ũguo nginya gĩtĩ kĩa president. Ĩkoretwo ĩ matukũ
magana matatu ma mirongo itandatu na ithano kana niyo twitagwo mwaka umwe na tukoretwo twina uteti muingi arikia gucagurana ni twathire igoti-ini ria Supreme Court giti-ini gia president na igoti rigitua uguo riatuire na tukoretwo na riu na president uria wina mwaka umwe in office kuma acagurwo no ti kuma oya kiapo. From there turarora mwaka uyu umwe wake ugite atia. Oh yes. Niyo imurikitwo haha magatheti-ini makauga in the political forum ni gukoretwo kwina maandamano mikanirio ya ngui ya miario between opposition na thirikari. Economic forum hena maundu maria augite ni agwika nao muthenya ucio moire thirikari moire they say they inherited a battered economy na riu thisi ni mwaka umwe tukwenda andu ni mareyuria atiriri kana dilapidated economy no nitigite gutika dilapidated muna wa agriculture government ni derivative pledge ya fertilizer iria meranire uhoro wa opposition nyingi wi haha mwaka umwe no murukitwo gatheti-ini. Oh yes. Azimio has restored to street protests as a way of driving home their points. Kuma mwaka ucio mwe thirikari yaingira ni yagurire abunge a mung'ethaniro na ni tumite opposition mathikuria maundu maria mahotete kinya kwa chifuku andu kuma mwena uria ungi o mwaka ucio uhoro wa githomo ni kuguritwo na radical changes gwiciria kuma twagia wiathi. These are the utikuretwo na thirikari ngikite radical change within a short time mwena-ini wa githomo toyo na maundu macio mena consequences ciamo na no mo maroretwo gatheti-ini ito ya Standard na Wanjiku kana uria twitaga Wagio nereyuria ciuria ici mwaka umwe ni wathira niki nie ndita Wagio uria ndathire nyonete nikiri ndendaga itonete na riu tani mwaka umwe ni wathira yatigara ingi ina ni gukorwo deliveritwo tukarora uhoro wa mutongoria wothe wacagurirwo kuma gwi presidency wikuruka uguo ginya kwi MCA ni okite na manifesto niyo ino ni tayo contract na Wanjiku na contract ino ni yathie mwaka umwe ni turehoka ni airo ukoro iachivetwo 20% tado miaka ni 5 na ongirora evaluation o mwaka ungiachieve 20% thutha wa miaka 5 ni ukorwo achievite 100% ya contract hiyo na nikio Wanjiku ereyuria thirikari nene ni achievite 20% ya mwaka ucio thirikari ya county ni achievite 20% senator wakwa ni akutoretwo agitwara motion ina 20% MP wakwa the same thing. Thank you muno, asante sana. Na ucio niguo uhoro uria tukwambiriria naguo page 1 gatheti rauga atiriri tuguthie uhoro wothe wi page 2 3 4 and 5 bid to make UDA monolith party as Ruto flexes political muscles na uga ukoma gikio ya andu amwe na amwe ni tuthie uhoro wa keri tukumithia ihenya leaders track in perpetual campaigns mode ni uhoro wigi githurano kiria gikoretwo kuo turamurika 1 year later na turakionire icera ria president riria rirarikire muthenya wa rucio rirarika umuthi yes umuthi ni Wednesday rirarikirie muthenya ndireciria ni aguthi na miruguo gwiciria arafocusire on Mount Kenya West acoke abange ringi ria Mount Kenya East kuria ni kwina county ya Embu Kirinyaga Tharaka Nithi na Meru na ona Laikipia ni taragwo mwena ucio koguo ndanagikinya miene yo na icera riu rathira muthenya wa umuthi. Gatheti ya Ruto has been in Mount Kenya region addressing gatherings after touring several counties. Azimio has kept the tempo high with anti-government demos and endless demands. Ni turonire agithundura indo oro hamwe na kuruguria indo imwe ona gwituikaga ikirio miario muno ni mung'ethaniro ndironire mundu gwitwo Jeremiah Kionia gikiuga tiga gukama na thara wene nima itanoka haha ukama nyambe njuge ati thirikari ni entity kana ni ta muci hindi de baba uma kana mwathi university no kuria gora ukanyuo project ciothe cikitwo ni wega thirikari ya county na ya national government isirikie regardless of who started no uhoro wa iria cirikitio gukorwo ati ntukui ruta kina kingi tukarehe andu mone ni cia launch ona ni cia rikitio na ni cia launch
ni uru sitakira mchato nyingi cio na ona uhoro wa crown ni uhoro wa guka kuga nyameno barabara ino ni ati ntwakite na barabara ikoretwo kihũthĩrwo mwaka ũmwe koguo hatiri bata wa guka crown kindu koguo ne rugorie ni yarugoririo ni Wanjiku tondu barabara ino ndiakagirwo presidents kana MCA yakagirwo Wanjiku kana uria tureta thiku ici wagio uria wa mihuragira maĩ macio ararugoria ni maĩ makoretwo makinyuo ni Wanjiku koguo guka kuhuthira kigina kiria turugawiri na ni mautwirita they inherited a dilapidated economy wikira kigina ya guka kuraunch na umenye is a presidential function icio ni mamilioni mengi mahuthikaga ni uru muno no nevertheless ni ndirauga ni ta Kimani wa Wachira mutongoria wa mbeũ governor uria waingirire agikora hena thistari yathiaga na mbere ni athi na mbere kumiaka tando project yo ni ya Wanjiku senator motion ile yatwaritwo hau ni senator wa agikorwo ne ndanacoka kana kura citinaigana itwarwo na mbere gutindikiririo MC uria wakorire barabara kagwo ni county itari ndiku ni thi na mbere gwako tando barabara iyo ndiri ya MC ucio urari ho gabere ni ya Wanjiku ni ciakwo ciothe no ndukariganirwo ati kiriko gitu nawe ni kia miaka 5 na ni ya manifesto iria twakuhe wokire nayo gutuhoya kura atugaku gauge na manifesto yo tikuderiva maundu macio mangi ma ucio ngi haria rakite no waga gwiko waga kumahingia maria amberirie no tukorania ciuria wa miaka 5 na amwe ni tutuga kumwe tutigwetera ginya miaka 5 ithire asante sana page 4 and 5 na ndero ngogeithie muno ni jamba iria iratwirorera ndio na mundu Muthoni Mutito thie na mbere kwaraniria hamwe na ithuĩ ona jamba ciothe cia mbeũ njĩthĩ iria aratwĩrorera nĩ gũthoma messages icio tũgĩthiaga na mbere page 4 residents in the South Rift wait for Ruto to keep word on projects as much as we are looking kana twarora mwaka ũmwe wa utongoria wa president kuma acagũrwo tũgire mũthenya wa ũmũthĩ tumire tũgĩkĩmũikĩria kura na gatheti rĩu nĩ rauga kũrĩa mwena wa Nakuru county rĩu haha nĩ harĩa ranjĩra ona ũrĩa ndĩrerĩgagĩrĩra nĩ agũthiĩ Meru ndanagithie koguo nao South Rift kuu ni kuo Nakuru iri na Nakuru ni nyonaga ndio niki gituma nyonete ngikorwo iri one of the Mount Kenya regions county itago mwena mwa Nakuru ni njugi muno ni iriaga maita meri karia imwe na wa Mount Kenya ni karia imwe na wa Rift Valley ona population yake ikoragwo 50-50 na nikio tukoretwo wona maita mengi governors wothe ngirora Nakuru aingi mokoretwo mumite muno wa Mount Kenya na wakora na either senator kana deputy governor ni mwena uyu ngi tondu bũrũri uyu ni witũ ithuothe asante thengio muno riu haha Kimani ri kurerwo Nakuru ri locals are still waiting for work to start on Itere Dam na haha damu ni ndiuragie ciuria ira no ndiraririe horo wa damu hari damu irarihoretwo Badasa ya kuria Garissa Marsabit sorry iria ya senator kabuni ya senator yarihirwo ni milioni 80 no ndirarika bilioni 2 billions na icio cases imwe iria ciatwaritwo igoti-ini nicio ciatwikite ati ciari political witch hunts na tugakorwo twina ciuria muno angikorwo bilioni 2 ni cikurio ni mundu na twathi ground damu iyo no riera hatiri kindu giakitwo hatiri mai hatiri maundu maangi tugakorwo twina ciuria nyingi muno tuoka na twayo tunoga ntwari na iten nitwari na itagwo Kimwarel dams project icio ciothe twina ciuria kana iria twereirwo ni thirikari iria ingi cikiambiria gwakwo otoguo nduga ni ciagirirwo kurikio na iria ciagirie corruption ni twagirwo gukorwo tugitwara andu acio magoti-ini na to mwaka tumatwara igoti-ini no tuhuthire nginya asset recovery agencies tondu twathi igoti-ini tutikoretwo tukiona ikiruta wira no tungimera mbeca ici wachivire through corruption means handu atu tinda tukibishana uhuthira mawakiri ithu tuhuthira mawakiri thutha wa miaka 5 ni cigacoka muingi nducicokie tondu ni gukoragwo na kindu na agency iria irutaga wira ucio ona ndirana murata waku gwitwo Muthiora aranjira ningiona kungikorwo na njira ya gucontrol andu aria othe mari ni matikaheagwo tender ta ici ingikwere mamwe mamendikithia no gukona kihonia tondu tha ici ni senator mundu ucio 2 billion cio ndiraroga ndemwe ngona no mitira kura ni funda na ngamira ireaga kuo na ni damu yabati guteithia riu aikari a Wanjiru na kuu ni kundu gukoragwo na umu muingi muno
kundu kuria thutha irakua Oh yes. ni undu wa kwaga mifugo ni undu wa kwaga mai ni undu wa drought na damu ino ni kuhe mai andu marime izi mifugo ino ndegakue ginya ngamira iria no ikaraga ginya mieri 3 tari yanyua mai ingigakinya ni gukua ni tandu wa mundu muthure waheirwo kandarathi kana kambuni yake yaheirwo kandarathi ni thirikari ni uru muno na ni kiha muno na ni ma muthiora ugwa rugire ni ma ndogire gukorwo tugiconsider mawatho ma public ma procurement and disposal act ati nie ndita Kimani ndatuika public servant doya in a political office kana ngorwo ndi a public servant kana civil servant othe ndiagirwo gukorwo ngiruta wira na thirikari otoria wewe ndwagirwo kuheo tenda ya kurehe gikombe ta giki tandu wina interest yaku na no hote ku manipulate the procurement process tandu ni mwoine na andu aya na but it's also a way of creating employment tandu thirikari yari ho ni akerite horo wa access to government procurement opportunities ndwagirwo gukorwo tukiciria oneno opportunities kwi mayuthi makorwo ni optamu icio maraka tandu matikio kuiya na aria moe kuiya muyuthi ndari na mbeca cia wakiri ndoy horo wa watho muno koguo ona ngiya ni akunyitikana na ihenya muno okay asante sana twacokia ngatho ni undu wa undu ucio na ndirero ngugeithie muno Rose Bogwa arugari rwiro strong tower geithia jamba iyo ya TVET wagikane warageria muno githomo thank you muno David Thoita arauga ngugeithio nake na Anthony Gicunga akauga ngugeithie na ndimugeithirie Grace Mathu ari mwena wa Kikuyu asante sana messages ni nyingi nigukorwo ngicithoma ciothe ndirona mundu gutwo wa ngari wa githi ekirite andu aingĩ rĩu kĩrĩa South Rift metereire nĩ rĩrĩ reke ndĩcithome projects iria mereirwo nĩ merĩgĩrĩire 1 year later Ruto promises to South Rift counties Eldoret nĩ mereirwo upgrading ya barabara ya stadium yao ya Kapkatet magicoka makĩrĩrwo waki wa barabara ya kuma Kapsoit gũthiĩ Sosiot kũrĩa Sondu Kericho County nĩ mereirwo affordable housing unit 10,000 na makĩrĩrwo mabarabara mao nĩ magũkorwo magĩakwo barabara ya Aina Moi Tenana kũrĩa mwena wa Nandi Hill Baringo County gũkũ gũkĩrĩrwo taming rampant insecurity kũu nĩ thĩna mũno gũkoragwo wa bandits koguo insecurity nĩ ũndũ ũmwe thirikari yamerire ĩkũhũrana naguo magicoka makĩrĩrwo ũhoro wĩgiĩ gwakwo kwa damu ndĩrona damu ya kwĩtagwo Radat Amaya na Baregei kuona kwa nikuguthagwo ni ngaragu muno na riria kwaura ri iguo ikaingĩra ngigakuwa mahiũ maria mara survive koguo damu no nginya ciakwo si control flow yo ya mai na one year later ngiko ciambĩrĩirie ndenda kumera mena mĩaka ĩngĩ 4 netha wanjikwa a renew the contract okay asante ici affordable housing turauga tondacio na Kericho ndinacio na Eldoret nacio na Kericho County Eldoret ye Wasingishu Dona affordable housing 10,000 units Kericho dona another 5,000 to 10,000 units kuria Baringo ndirona 20,000 units kuria Naikuru na ngakirigwo kurathi atia affordable housing ni mucie ku county icio ke juge thirikari in their parameter better kana bottom up transforming agenda ni mugite ni magukorwo magiaka nyumba o county nigetha cia raithi nigetha makirita employment na ira ni aracokeria miario yo matiraka nyumba nigetha andu maikarage ati maraka nyumba nigetha makirita employment no tukamba tukakiuria ciuria hau uguo thutha wa anakere maguthi gwaka thutha wa miaka 3 anakisha magukorwo matari mawira koguo tungiraka ni temporary solution no bado ati magacoka makone maraka nyumba nigetha magiriririe urban rural migration no ona kumaraka no migunda irimagwo ntungirora hena counties iria marugire makuambiria phase 1 niki imorona stari ho nigetha thutha wa miaka iyo ingi mathi county icio ingi ciothe na ici ciiraniro ici ciothe woga nire stabilirio na thutha wa mwaka umwe kuria koretwo agithia kiuga tumeka tumetega tutafanya no ni turehoka riu tadu ni mwaka umwe ni gikarire giti wega ni akwambiriria ku implement na tabira yakivire nginya nituhotete gukorwo tukiriha maruni maria matamachiwete ni kuga ati project ici imwe cigirwo gukorwo cikiambiria ku implement tadu
hindi ria ari na interview Saturday augire ati maroni maria makamachua June ona niturugire nitwambitie kumariha thaici nigetha tunyihie inflation level na ni ruria rwoitwo rwa bond koguo angikorwo Kenya ina capacity ya kuriha maroni maria matamatuitite nita ukagombera ciringi 10 na jairwo kuriha kuma next week na ugoga nditaru ndiragira pesa ndebire kuriha pole pole wiki ino ugo nigo thirikari iroga nitwikoka kugo ginya projects ici nizikwambiririo ona ciagirwo ko ciambiririo before time area augite tondu nukuonania thirikari ina kigina. Asante sana. Ndirona kuria Nyandarua ona kuo ndio yagithiete South Rift na wandariria construction of the all Kalau potato processing plant ni gukoretwo na kiganda kiu kigie waru nigetha itigae guthuka na kwendio ria cikwendwo ni arimi value addition ogere value addition distribution of 35 milk cooling facilities kundu kuriria muno na Nyandarua ni kunoru na mani mo maundu maria makorirwo magikirirwo 1 year down the line ni mambitie gwikwo ugo niguo gatheti iroria water provision only 3 boreholes are completed in Engineer Town wakina ucibi wa borehole ni nafatara mitaratara minene borehole tiga gwikwo yes ukako kwendeka kana mai hena mai thi yes no ndikorwo na mitaratara mwingi no ndikorwo na kigina kingi milioni 3 nikoragwo irikitie no tondu ni thirikari ni ukora ni gukiruta na milioni 7 no ndiyuragia na kiu nikio kiuria ndiyuragia niti ditawanjiko ndigukugwo ngienda gwaka borehole ni nguhuthira nginya milioni 2 gwaka borehole gwatuika atia thirikari ikienda gwaka the same borehole iraija na milioni 7 na ndiakite matangi iguru na nie he milioni icio igire onako ndigwaka igitangi rinene hena gatangi gakwa hau uguo ugakora uria uhetwo tenda ya kwenja borehole ni mbeca nyingi muno acoke kukuheo mundu ungi wa gwaka itangi na ndio gakorwo ni bado ni double the price na nikio otogo tuga na ni gukorwo ati aria maraka mohoro wa borehole maya no aria me thirikari-ini mahakorwo makimanipulate the procurement and tendering system nigetha iyo igakorwo niyo ina consequences ta ici ona ngathiti ingi ngutuka ni tukimurika ya Daily Nation ni kwaririe uhoro ucio ati hena andu makoretwo makireceive 60% more of their basic salary in ogotembea tu Kenya guthi kuna project ici ciakitwo no nituguka kumemurika ni gukorwo ati andu acio ni mahota ku manipulate systems iria ciho in places. Okay, ikuongerera ndungi ndienda tuthie imwe kwa imwe gatheti-ini ino ya The Daily Nation tumurike maundu makiri haha muthenya wa umuthi ringi nitwambiriria nocio ukigie miario ria tanyitwo gukorwo kuria Bomas igie mathina maria magikoretwo kuo ta bururi mwena wa thirikari oro hamwe na mung'ethaniro ni mauko makiunanira njung'wa hari gugietha kihonia kigie bururi living cost of living ni roneka ndirendwo ni mwena wa thirikari ina maundu mayo mwena wa opposition ina maundu mayo na ni maraikaniria miario yes na amwe aria matiga goira turaigura ria mbere page 5 Ruto akikie miario ndarakoretwo agikia miario ya maundu macio muno no we ni warugire maundu maria aratumanire na ndi na kiha muno kuigua ati BBI yarehirwo ni ndu wa handshake maundu maria Kenya Kwanza ira propose ni gucenjia the basic structure of the constitution ku introduce office igiri stari katiba-ini miario-ini ino ya mbere ni ya office of the prime minister it is not in the constitution established haria na an executive order ati ni marenda enshrine in the constitution iyo ni thirikari wakiri iruga office of the opposition ifandwo na ikorwo protected in the constitution koguo thirikari igiuka bilateral talks ici iyo irenda imu yayo tiga maundu macio maria maingi macio warora composition yayo ni horo wa gucenjia katiba no ni marenda guka kurehe muiganithaniro hau uguo kuonania niyo ati niyo makwenda maundu macio na mugethaniro mena maundu mao marauga ni horo wa cost of living uhoro wa election reforms na ni marongereire uhoro wa police brutality uria tugonete ginya Koome ugwa koretwo akiaria ni goda kutoa maundu ta macio uguo mothe ni mo meke undu-ini kia Azimio no orore wina kiha muno ni gutuika atiriri Azimio ni mugite tutirenda nusu mukate tutirenda handshake no Kenya Kwanza nao kiu nikio maratinda makiaria makira Wanjiku
ati Azimio ni handshake marenda nao ni mogikite makauga matirenda maundu maria maorothetwo makiambiria miario umuthi kuria mwena wa Bomas itongoretio ni Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wah uria niwe mutongoria wa majority kuria bunge maundu macio no mutwagirwo ko tukigwa makiaririria na tokuria Bomas nginya guku Wanjiku macio nimo maundu maria airwo makokora kiaririria not to divert attention to things that are neither here nor there and are also not in the table. Na ningire atigakoo ni gukiri mundu uria akienda kaundu gukungirio na gukona riri personal interest and a personal interest is cia mundu ugani cia organizations thirikari ta organization ungirora ugo da kwerethera ofisi ya opposition kuringana na irua riria Kimani Ichung'wah atumire nikoragwo yo katiba-ini ofisi yo marenda ku introduce ni ya prime minister ndiri katiba-ini matigako marenda gukungiria wara Wanjiku ati turenda kurehe constitutional reforms through these bilateral talks na yere faidike Wanjiku atigo na ke opposition nao matigako marenda gukungia wara makao marenda gwikora me thirikari-ini tugukiona githemi ario ndirambiririo muthi ta ithano na ni twina maitho muno ithuothe ta Wanjiku taria macaguranire muthenya ta umuthi mwaka muhituku haya thengio muno haya makaka na mirurungano mwana uriko ucio activist arrested over high cost of living na maruga yesterday na yake na maafisa borithi makinyita activist yere kwena Julius Kamau Wilfred Olal were among of group of protesters demonstrating against the high cost of living in Nairobi yesterday. Na ndarora mbica iyo mwiroreri na muthikiriria wa Stafera twendete muno. Andu aya maranyitwo matire na siraha. Matire na mahiga. Nitwairirwo andu Azimio mathi ko demonstrate manyitagwo ndu wa maundu ma indo iria makuite kuo ni andu peaceful andu aya kiria maranyitite no practice maratathi no kiria ndikonda gu comment horo ucio kiria kana ni marahoete rutha tondu tugire wa mwega ucirota wa muru utahoete rutha rwa guthie ku exercise article 46 no kaheo ni OCS ndugakorwo githii gwika uguo tondu hena mawatho na mitaratara iria yagirwo kuhuthirwo tukiri horo wa cost of living ikeririo no opposition ndikoragwo ati ni issue ya opposition ikoragwo issue ya Kenya tondu mutu wabatite kwa Wanjiku na ukabata kwa Achieng na kwa Jepto na hindi ria mu Kenya aigua thogora wa muturire wa iguru ena kihoto ya guthi kururungana no ahuthire mitaratara iria igitwo wakere ni kuonania atiriri agoro mirurungano no irathi na mbere na ndini yatuika ni activists ni civil society ni kuga ati mirurungano ino ndida kuringana na gutore tugagwo tene ati ni ya Raila kumusariria ofisi ni raona ni ati the political it was not politically instigated the issue of cost of living nikio civil activist me street ni bado matire matiga gukoro me street ni odu heno tiganu aya ni civil servants aria ni atongoria civil societies that is civil societies haya kwenda horoge haha page 2 gatheti ya The Daily Nation ni raigwire horo wa kuria thogoto PCA thogoto home for the elderly kana home for the aged andu ria maragi kihurwo kinyambara no gatheti ni raugo thuthuria ucio ni rekwo na mbere na Monday the Presbyterian Church of East Africa PCA thogoto ni maugire ni manjiriria na uthuthuria wa gutigirira ni mona hihi kirihonia kigimainie no nduyo no gagikiona ni andu aria akuru makoretwo magikihuthirwo na njirire tagire kana kurorwo uru na kurorwo murata wakwa witagwo Wanjiku thiga kuma kuria Thika ni anjiraga mukuru ni atumagwo no kurumwa tarumagwo aciari aya aitu ni matuciarire magiturera magitukinya haria tukinyite kumuthi ithuĩ ta ciana ciao nitwagirwo gucokia guoko ona hindi ya matuko mao makorwo ni maingĩha na ni makura twagirwo kuma take care of ni horo wake hamuno ati andu aria me entrance state ni organization na ciana cia akuru aya aitu na nio maithe maitu nigukorwo ni marama mistreat na ni ndirauga ni wega investigation ikuo andu acio to gufutwo magirwo gufutwo aria maronekanire makiri kondo makihura andu acio magirwo moiro makinya mawatho nigetha matuike lessons kuri aria angi mena magirwo mena maundu ta macio at the same time no hoe Wanjiku witu
hoe Otieno witu kana ari mundu akura to mwaka mumatware mici ya andu akuru ni makurerire na Judy Jomo ne oragia ikuria Kiambu na former MP atiriri how comes one father is able to take care of 7 kids but 7 kids 70 years later are unable to take care of one father na doga father na mother kana aciari othe eri niguo oragia ni twagi gukorwo tukiuria uguo na tuyuria atiriri ni njira iriku ingi tungihuthira to mwaka tumatware mathukuru ni njira kana micino maikara ya kuru ni ati ungitungika no tumucaririe umwe witu uri utari mawira tunyitane ithuothe ciana icingi ithano tumwandike akorwo ni uramu akorwo ati we onoko ni mwana wake na tandu takiri wira ri aya gitwanyitana twamuheaga mushara akorwo take care of these parents no tucarie mwiritu ungi onoko to wa family itu utari wira tumwandike tandu ona hinde wa maruta micino bado ni makoragwo na stress ya kimeciria tandu handu hamwe atari ndathomete thukuru ya boarding kugu hindira wa mwe wa mutura guikara na andu angi arikari yake ni akoragwo bado turamu expose to stress and other things kugu nitwagirwo gukorwo twita ciana cia aciari aya tukiuria maundu ta macio wa mwisho nituronire tura promise kanitha ni raririe na eroga ni gugwikwo investigations at the same time ni turahoya o kanitha iyo icirie ni uhoro ucio ukinyite atia hau marariku niguo thuri comoga magwika marariku ni mona kihonia tondu no iragithukia ritwa riao but at the same time no wega tumacokerie ngatho tondu ni makoragwo magithie ona matoritio mici ya ciana iria ciatiganiire aciari ao makamoya makamaheaga care services koguo no wega tumacokerie tuge horo no munene tondu iburi ria makanitha nirio rikaine ta National Council of Churches of Kenya NCCK onayo niyo ite horo uyu koguo ni meregereire kuona kihonia kigimainie no ndu uyu tutona wagikorwo ni mundu umwe utarenda wira wake niwe huraga andu aya akuru agagithukiria wacira na Muthoni aria mararuta wira wao mwega koguo ni twetereire kuona kihonia kiu na kirikia na ihenya tumenye ni atia kurathi na mbere kuria gwetagwo atia thibitari-ini wa PCA na ni thibitari mwega maitho mahindi na nduri ni moikaine ni thibitari mukuru muno tondu wina miaka ta igana we in operation haya page 4 gatheti rauga ati na ngwendaga ino tuhutio kuhutia tondu ni uhoro tugukiariririe icera ria president kuria Mount Kenya region ndironire uhoro wigie kuga ni magugiaka KICC kuria mwena wa Kieni na Ndum na koguo othe gatheti rauga ati riu kumanaga na miario ino ya president gatheti rauga unsettled business between Ruto Raila lingers 1 year later na uhoro wa ndugamano ici ciao nicio irarorwo mathina uria magikoretwo kukumo gatene na gatheti gagithi na mbere igatariria ici ni ciugo cia Professor Macharia Munene no ni njamba ikiukaine muno na guthathaura maundu ma kiuteti za political analyst rauga the election has concluded and it's over. What we are having is post-election politics. The two are basically trying to cut a deal. And turakiona muno bare no nitayeheririe muno gatagati ka yeri hindi ria ikorio kigira thirikari-ini ya mutongoria wa hau kabere mundu gwitwo Raila Odinga magika handshake na rutu akiona ni ikirio nja. Riu gatheti rauga atiriri kumanagia na hau ni urona kinya mundu ta William Ruto gukorwo akiingiria kambuni ingita cia KCC ni kuhurana arahurana na ringi indo ta Brookside iria koretwo ikidominate for 10 years iri ta monopoly ya kwendia iria ko tugakiona riu ni gatheti na ni woni wa professor kejuge kuria gwitu githunguri nitukoragwo na kambuni ya fresha na niko ajiko endagiria iria kuo Mukenya wothe ena rights ya kwendia iria kambuni iria arenda ona kwenderia broker ona ko matikiguraga wega kugu hithia twerwo ati ng'ania ni ara dominate market ndugo twe na ciuria cia riri mundu uyu ni kugura aragurira wega kana niki na angikorwo ni arahota gukorwo ati ni aragurira arimi iria na ciringi 2 njega twahura murimi niki ni kumwenderia iria yes mkwari na kambuni ya thirikari etagwo KCC no ndu wa mismanagement ni yagwire na ndinagwa hindi ya uhuru yagwire o gatene na ona turonire
Kenya Meat no yagwite na yatikire military interventions kumicokia koguo tutige kuhura uteti biashara-ini cia andu tando ta bururi ni ithu tukumia anake itoria me mawira ne makwaga mawira ni tutige kuhura uteti na biashara cia Wanjiku wothe regardless of the position. Asante. Miario ni kirigiriirwo kuria Bomas of Kenya tutigocokera but page 6 ni woni ukiri haha na nigwenda kuigwa mauna ndero ngugeithie muno ni ikua Ian arauga you dispensing wisdom dispensing ni tauzi ni tauzi ikua niwe chairman wa Luxa na tugakorwo kwake kuria Juma rucini tanathie Gatundu tugathi kunyitana nake tugi celebrate International Youth Week na a drug campaign and right no wega invite aikari all the rally constituency ni wega tuthie tunyitanire na ikua kwira ambe unjithi citu ati ni ihinda ria gutigara kuthira drugs kana nicio twitaga dawa cia kurevia ni agakorwo na event iyo haria Kimende ifanditwo ni organization yake itagwo Luxa and students are kuria rally uguthio mujuriria ni joni akunjira aratanya gwika atia gutigira ni matiga dawa cia kurevia ndu rimwe ni hari tugwira mundu tiga no tige ni ngumuria na ndimwire efange athondeke maundu macio mo erethere Wanjiku witu tatu ni urenda guthikiriria muno tatu ona ukiuria kiu uroriria on behalf of Wanjiku na nyina Wanjiku eni tondu ni akiuga kimwana giakwa kingirire njohi-ini andu atamwe ndingi no urimo kumera na kanua tiga na tige angi ni marenda kinya policies cikuingira kuthi ona mawira mawira na ngikuonio wendo icio ni cia ikua reke turuge citu nawe na page 6 gatheti rauga mundu gwitwo Koome muthenya wa ira ni araririe ni Inspector General wa mafitha borithi Jafeth Koome ni araririe muthenya wa ira na arakiuga atiriri mafitha a borithi matiahũthĩrire hinya mukiruku na actually aratariria rauga uria gwekikaga ati uria gwekikaga ni andu amwe aria marakoretwo magikingirira mafitha a borithi mathiaga makagira miri makahaya miri makonania ni andu ta makuite kumana na brutality kana hinya mukiruku wa mafitha a borithi arauga bodies and gunshot wounds other in Sodu had arrows while one person was beheaded. Ino nayo ni miario ya Raila Odinga ni aracokirie miario ino na ihenya muno immediately Koome araririe Raila Odinga nake arakiaria arauga mirimo ire yakoriwe githiko kumana na mirurungano iyo na bara cia mirurungano ni andu makorirwo makirumio bara ya hinya mukiruku ni mafitha borithi Koome nake arauga apana iyo ni miri yarutagwo thini wa mamochari matiganite ndina kieha muno ati tamu Kenya ta Wanjiku kana ndi kusidiretwo Wagio mwana wa Wagio not go that agitagwo sibiyadare Wagio ringi gake Wagio Wanjiku ni agirwo muno na magoti nikyo aretwo Wagio ndina kieha muno ta Wagio ni gukorwo ati thirikari na mung'ethaniro maundu maria mara discuss ni maundu mena magigi ni maundu mangi gwikira kieha mioyo ni yaruzirwo na ni ciana citu ni my brothers maitu ni my cousins maitu na ku discuss ati mundu uyu twamurutire kui ati thirikari kuga ni mundu uyu ni kuhaya ahai opposition ni kuhaya ehaite ngakiuria mathire kuhaya mundu muku no nginya na kugo mundu ucio ucio wana migui mutigike investigation mumenya oragirwo na mugwiko mundu he a complete scenario ginya agiuka kuhayo na munyite andu aria makihaithirie agikorwo ti siasa murathaka ona ningi ugo gwo we mutongoria wa mafitha borithi ri yona niwe ufatie gutuhe report ino na wingi na warie utwire miri no arutagwo thibitari ng'ania na arutagwo ni ng'ania na arihirwo mbeca cigana ona ino ni track tondu ithuĩ ta bururi we are very proud ya gukorwo ati ntwiragwo Africa tungenda ndukona investigative authorities njega muno ndurankitwo wega Africa riu hinde twaigwa munene wa thigari akeria miario teyo tukarigwa atiriri no uteti urahura kana niki na ni twa promisewo ni mugathe Uhuru mugathe Ruto mena rigathi ati thigari citikana huthirwo guthaka uteti ni miario nginya ni ndiraga ciugo cia
guko ni ndwakiha tondu guko gwitu kirima tutiaragiriria maundu ma ikumu no na ni uru muno gukorwo ati uteti uku ankwo na jireyo na ni ndirahoya ateti wenzangu aria me thirikari-ini na aria me opposition tutikatue ino talking agenda kanitha tukite tuguthi kanitha weekend inde tuguthie mathiko kana tuguthie biashara ino tutige kwaririria horo wa ikuo twina mathina maingi muno wanjiko ragerera inyuĩ ta opposition toke na solutions cia mathina maya inyuĩ ta thirikari erethera mwikite tutigane na gukorwo na petty issues that are neither here nor there kana na strategia thirikari kana muke strategia wanjiko na strategia ona thirikari yo yenyewe kuguo ni wega thengio muno makiria tutikuhutia undu ungi no hari rugano rwa nogora muno hari muthuri wokite etwite church missionary uria mwena wa Mombasa na anyitaga twana tunini. Oh my god, kia hinya arohirwo miaka 81 nena 74 akauma ku ena 151 ucio no tukiugire aroma makwega kuraga ime riega thengio muno karibu tukirikireria riu twina ndagika oro imwe nigetha ukorwo kiugo horo twina umemerekia haha ugukorwo githie na mbere kuma thaa 2 kinya thaa 3 na kambuni ya Golden Green Properties Limited koguo kanya niga kugeithia jeshi yothe ra kugeithia akina iku aria marakwirorera mundu gwitwo Eston Damona na Faris na ni ngatho muno muno makiria na Kamau nyingi muno mageithia ni thengio muno ni ngwenda kugeithia eroreri othe ya jari aria maratuthikiriria ndikwenda umuthi kugweta ng'ania na ng'ania ni undu wa gukorwo muri aingi muno nitwakena muno ni gutwirorera no ndimwire atiriri nduma itumanaga gugikia na ni kuri na mwihoko thutha wa muti gutemwo githuki ni giguthunduka maundu maria uragerera umuthi na rucio akorwo ni maritu muno ni nduma ikoretwo nyingi muno gugikia ni utheri ni uguka ni kuona utheri mbeu njithi aitu ni tunyitanei tutige kurua tondu turarua opportunities tigatuhituka na aria magia opportunities twagia opportunities ta murata witu witagwo CK Karondo ni arapointirwo gutwika chief of chairman wa Earth Water Commission wakinya haria uthi na mbere na gwaka bridges no ndugake fences nigetha mbeu njithi aitu makorwo magithii na mbere guteithania ngirikiriria ni kuhoya mbeu njithi o ringi tutigetikire kuhuthirwo ni thirikari kana ni mugethaniro kurehe policies kana kuhitukia policies kurehe maundu maria matarateithia mu Kenya witu umenye rucio rwitu rura depend na ithui na maita maingi tukorwo tukiuga ni ng'ani urahuthanira no tutigetikire kuhuthirwo ni thirikari kana aria me mwithaniro twitikire ithui gwituma twitume twirute wira na kio na twirute wira na magwika mathabu nigetha rucio rwitu rukorwo rwi rwega na rwi rugaciru tondu thabari ya rucio ibangagwo umuthi na onoko ni makinya manini thekio urakinyukia umakinyukie maingi ni guthie mbere gukira gukorwo urugamite ani ngatho muno na no wega gucokeria ngatho ni gutwita guku ngati opportunity tugathikiririo ni ruriri ona bururi mugima thekio muno twakena muno ngai akurathimithie na mbere na gutungatira wanjiku muno ndona ciuria cikiuma guo cigimainie na githomo na ndirone one of maundu maria thirikari igikoretwo igigitanya mendekithia no ni turi ciaririria andu ni magutamburire riu witanagio wa githomo oya gitwa githomo riu ni kuga ngofia wa ure wiyohe kiria ni kejuge ngofia no ni rorete kuhana ile ikagirwo mundu akigraduate niguo haya asante sana Kimani wa Wachira ni ngatho wagithie kuria ukigeithania rari na kuria guothe ugikoragwo ni njigua ni thia Meru na ukirio muceri ni ri una kuwagithie wacoko geithanie na matura mothe ni ngatho muno asante ni ngatho reke njikirie thutha wa ndagika 3 ni ngukorwo ngicokereria ndina Bernard Ndungu kuma kuria kwa Golden Green Properties Limited nigetha tugicira maingi megie kambuni ino ona ningi mitaratara iria ungirumirira igie kugura mugunda thutha wa kahinda gatari kuraihu ni ngucokereria
Levi Property Deal Limited ni marakurehera Shina Gardens Phase 3 na area iri matu o hau mutu wa Mwaki Shopping Center. Shina Gardens iri o mita 100 kuma barabara nene ya Masinga Kivandini bypass na kilomita 3 kuma tauni nene ya Matu. Guku ni kwega gwa kuigithia muthukuru wa mutu wa Mwaki Primary hamwe na secondary iri o hau hakuhi. Thitima na mai mairima mari mugonda-ini uyu. Migunda ino ni yathogora mubashirire amwe na ciringi 275 no wigwatire kia 50 by 100 na urihe deposit ya ciringi 80 icingi urihe na mieri 6. Guthie kuna mugunda ni o muthenya wa Wednesday na muthenya wa Saturday kwanjiriria thaa 2